Rucini na riu tuikireka ria keri na ni ndereti igimaine na ukoria wa matura ni tukurehagira ageni kuma ngongo na ngongo kuma ituri na ituri kuma matura matiganite guothe bururi-ini njitikiria rucini ruru tutonye itura ritagwo Morindat riri thiini wa itura ria bunge ria Gilgil County ya Naikuru kuria Rift Valley. Ndeto cia kundu guku kama wa Kang'ethe no age gucimenya cithirane wega no mwiroreri uwi kundu guku no muteithiririe na ciuria odumwe na mawoni na namba itu ya SMS studio ni 22488. Oho ninge itari na mundu muthure itura ri ngokeria ndeto ciaku njui atia nikio rucini rwega ndina gikeno ngiamukira PM Njoroge mheshimiwa niwe uthuritwo itura ria Morindat arita MCA agacoka ingira thiini wa bunge ya Naikuru agakorwo niwe chairman wa kamiti ya githomo bunge-ini ya county ya Naikuru. PM Njoroge geithika rucini na karibu sana Inooro TV. Thank you very much Kamau. Ndake na ukuona. Thank you. Morindat ni kwega. Morindat ni kuhoreru. Ni kuraura. Na wa mbere njuge njitagwo PM Njoroge. Niguo. MCA wa Morindat. Na no ni chairman wa githomo kuria county assembly. Na kama ujitikirie nyambe ngeithie andu a Morindat. Ngeithie. Na ndimacokerie ngatho muno ni undu wa guthura na kunjika hokera na wira na kuhe tamu ya keri nigetha ndimatungate. Na kama bado ujitikirie ngeithie andu a Girigiri to ni njui ni marandorera kuma kuria Mutaita kuma kuria Girigiri kuma kuria Eburu na Morindat jumla ni gwenda kumageithia othe. Good. Mundu to Morindat ha kuhakaine na kundu kuhana atia tatucorere bica ya Morindat. Morindat ina matura matatu manene. Twina Gitare, twina Rangaranga na twina Karunga. Na Morindat umete Girigiri woyaga bara ino ya guthie Nyahururu. Matura maria mena yeri nikuo Morindat. Absolutely. Koguo mwi haria muhaka-ini wa Nyandarua. Twakanite na Nyandarua kundu ta Kanjuiri kundu ta Miharati ni matura maria marigiceirie iyo ni Morindat. Andu a Morindat ni kimekaga aingi ao aingi andu a Morindat makao mari arimi riu ngithi itura ritagwo Gitare ni arimi a waru njorua na no mari magairia actually kindu giothe kirari o Girigiri town ikorwo kiumite itura ria Morindat na bado tuli na andu mara hura mahiga na Kware mwena wa Karunga na riu andu Rangaranga muno makoretwo me wana biashara because it is more of a town. Good. Nituguka hari mibango ria mukiri nayo ya guteithiriria andu acio a Morindat muno arimi no njitikiria PM Njoroge MC wa Morindat nyambe nguria cia bururi nituona MCS ni moheana thiku 14 muongererwo mishahara kwago guo mutigathi mucemanio iho ina Ivasha ndeto icio na ira cirari okuo cia mushahara wa MC ati nduratwarana na gikiro kianyu murita aheshimiwa ndienda gukuhura na kiuria no tanjira atiriri we urugameire hohoro-ini ucio. Bwana kama undu wa mbere MCA ndaugite arenda kuongererwo mushahara. MCA arauga mushahara uria warihagwo MCA gatagati wa 2013 na 2016 marihagwo ngiri 165 no riu mushahara ucio ni ucokete ugatinio ugoka ngiri 86 na riu kawaida ri andu a thirikari kana mundu othe urarutira wira thirikari mishahara ya overtime reviseagwo ike increaseaga no riu tutiraerewa niki gitumite overtime 10 years down the line mishahara wa MC uguko ugislashagwo ugicokaga ugacoka thi absolutely na wagiro ko githigi wagiro ko taru ngirora bunge ni undu wa inflation na uri economy ikoretwo igicenjia mishahara ikoretwo ikihaica warora mishahara ya senators ikoretwo igicenjia warora mishahara ya speakers na deputy speakers ni ikoretwo overtime igicenjia tondu uramenya maundu mathiite magicenjagia ni ukoretwo na inflation na ona cost ya living ni haicite kugo ona mushahara wa MCA ona guo ni ufatie gukorwo ucenjetie no riu ithu tutirauga tuongererwo mbeca ari andu ndiregwire makiuga ati turenda MCA ari ho ngiri 400 and that is not the case tondu MCA ugite mushahara uria warihagwo 2013 na 2016 ngiri 166 ucokio ho ni gukorwo more comfortable. Okay, undu ucio ngimurenda ni kindu kiretwo World Development Fund. Tari horo ucio actually ona iyo nio the main thing MCA akoretwo akindesheji agitindika ni World Development Fund tondu no twende gukorwo na kiti kana resources ira ciroma national government cigoka county through the devolution na handu haguka cirutirwo wira kuria
HQ ri tungenda gukorwo na ward fund nigetha mbeca ici cihote guikuruka ciuke kwi mwana wa inchi wa kawaida mahote gucibangira nigetha cihote ku address mathina maria me mashinani mathina ma mai mathina ma bara mathina ma bursary cia na ithome na ward fund kuo ri na ingihota gukorwo igatibaine ne hote kurutithio wira ri gutingikorwo na mbeca iracoka national government tondu kiria gitumaga mbeca icoke national government ri ne bia cioka county ugakora mbeca icio cira implementwo ni department na ro department imwe korwo ira serve ward ta 55 na ira serve ni andu eri CEO na waziri ri andu acio no mako overwhelmed tondu wira ucio ni muingi no kungikorwo na devolution ukorwo na ward fund njega mbeca cihote guikuruka cirutithirio wira kuria ward icio mbeca ni ciguhota gukinyira muingi na cirute wira uria ubatie otherwise as we speak he mbeca nyingi wigwa cigicoka national government ukaigwa county fulani ni acokia bilioni 3 county ingĩ nĩ yacokia milioni 500 nĩ tondu mbeca icio citirahota kuhuthika wega through wards rĩu nĩkĩo tũngĩenda ward fund nĩgetha mbeca icio cihote gũbangĩrwo nĩ wananchi nĩguo at the grassroots level and of course mwananchi agũibanga kũhetũkĩra public participation agagĩtwo nĩgetha akiuga nĩ atĩa nĩ mũritũhagĩrwo nĩ wĩra wanyu wĩra ũyũ tondu ndonete mũkiuga atĩ nĩ ũndũ okorwo nĩ inyuĩ mwĩna mwananchi ninyo mutindaga na kuria matura-ini ni murehagirwo mathina maingi muno ni andu Kamau wira wa MCA ti muhuthu tondu MCA no ukuhiririe mwananchi wa kawaida muno na ni ukoraga ni undu wa gukuhiriria mwananchi wa kawaida mathina ni maingi urehagirwo taru rucini no uroke ukore andu ni magwetereire gate-ini mundu wina thina wa mwana wa cukuru mundu wina thina wa ndwari na andu mena mathina ngurani koguo wira wa MCA guo ti muhuthu na nikio raigwa rimwe magikaya makagwa no makienda gukorwo na more resources nigetha mahote ku address different issues iria cirakima face no bwana kama undu uria nyingi gwiciragia ni important MCA apart from ward fund ni turacoka tukenda kindu kiretwo financial autonomy tondu MCA ni ahetwo wira wa oversight na magikorwo matari na financial autonomy ni kuga bado no mararely on the executive area mabati gukorwo maki oversight koguo MCA magikire at the county level igiheo county assembly igiheo financial autonomy niguo ni megukorwo ma empowered MCA no horo wake wa oversight I also think it's important good no mundu uyu ukaga gukaira ri mundu ukaga kuhoya uteithio kuri we ri ti wendi wake tikonda kwa mundu kuhoya muramubangira atia muramwiciria atia taru no wajira murinda tini kwa kuri mu arimia yaku ri andu yaku mari kuria murinda tiri PM Njoroge MCA una maciria mari kuma ekire kanyama muko atige kuhoya wa mbere itura ria Murindat ni itura rireka wega horo wa urimi na koguo ni turabanga as a county government already twikirite mibango tuone uria tungihota kuma empower no horo wa urimi ni tugukorwo tukimethera mbegu cia waru kundu ta Gitare mbegu iria certified nigetha mahote kurima wega na production hote ku increase number 2 no tureciria horo wa kuhingura tuma barabara uria mashinani turabatara kuhingura barabara to no cio murimi ekuhota kuhuthira nigetha hote kuruta indo ciake na itaitura ria Gitare gwina barabara ngurani tarutha rucio ni tugukorwo tukiambia wira wa barabara iretwo Kiamburi guthi nginya kuria Nice Sweet nigetha tuhote kuhingurira murimi undu ungi bwana Kamau ni tureciria uhoro wa kuhuthiria mwananchi murigo tondu tariu aciari no ramenya ni maragika muno ni uhoro wa fithi koguo bado turiona bursary nigetha tuhote kumateithiriria kuhuthia murigo ucio wa fithi nigetha kiria mwananchi athukuma akahota kurora tumaundu twake neguo haya tuke riu hau agwete ndaigua agwete uhoro wa bursary na we niwe chair wa kamiti ya githomo kuria county ya Nakuru Mheshimiwa wa PM Njoroge bursary muheanaga atia ni muroraga ki na ne iganaga oro yani wa bursary wa mbere every ward ni tukoretwo tukimanegera 2 million nigetha magaire students are afatari na muno nituroraga category ta cia orphans niturora mundu uri muhinyiriku mundu uri na fee balance nene ona ginya ciana iria cina disability na taru a month ago nitukoretwo tugithiuguka matura ngurani twina governor na niturahotuye kugaya milioni 177 cirakinya matura mothe na bursary ici gwicira ni very important tondu ni cirateithia kuhuthia murigo kuria aciari ni maikarirwo muno na magatindikwo ni uhoro wa fithi na koguo bursary ici cira bata ati mwahanire milioni igana ria 77 177 milioni county ngima uguo ni ta average ya bia cigana kwi mwana
o mwana the minimum turenda kumahe ni 3000 day school. Colleges na universities the minimum turamahe ni 5000 nigetha tumahuthirie murigo wa bithi. Hari andu angi njitukiria ngurie uhoro wao andu abata muno githomo-ini metagwo arimu na muno mwarimu wa nathari no cio ni wanyu etiguo mureka atia nake kuona ati hii ni andikwo wega ni ariho mucara mwega tondu cio niwe wanjanagia na mwana kuma ge kanini ego county netigirwo roles icio igire ECD na vocational training centers na uhoro wa ECD ni tukoretwo tukiandika arimu na ni maraheo kamucara kega tondu ta thaici mwarimu andikwo starting salary ni about 23000 na ona budget ni ugerora already ni twikirite bia cia kuhaya more teachers nigetha tuhote utwara arimu cukuru-ini ngurani tondu ta thaici twina cukuru 1000 na ithatu 1003 ECD schools na riu aria tuhotete kwandika ni about 700 koguo bado turiona deficit ya another maybe 600 teachers koguo no tuguthi tukikiraga mbeca ici budget nigetha tuhote kuoya arimu tukorwo na arimu akuigana nigetha tukorwo tukimenya haria foundation ya ECD ciana citu nicirahota kurorwo na guthomithio ni arimu qualified. Haya mwana uyu akirathi mwana ni oka cukuru mwana we mwenye muramurora ate wa mbere ni turageria kuhakikisha infrastructure ni njega tukahakikisha ECD ni njake na ni equipped na tugaciekira nginya child friendly furniture ningiona thaici bado turiona mfango wa ku introduce feeding program turenda ciana ciheo ucuru nigetha mwana ukacukuru agakorwo motivated mwana ndagakahutire kirathi nigetha ona kahota kunyita kiria arathomithio ni mwarimu na program iyo gwiciria in the next 3 weeks 4 weeks ni tugukorwo tukimira all over nigetha ciana cikorwo cikinyua ucuru cukuru county yothe kuma Naivasha nginya kure Soi kuma Naivasha nginya Kiptororo absolutely okay undu cio kire mwega nigetha mwana uyu no he mwana utona gia kuria kwao kana kwigagura gokia gakero gathie cukuru na ni horo mwega muno agikinyua ucuru no riho ni ukaigua siasa ya no uraruga ucuru no urarehe mutu wa kuruga ucuru maundu ta macio kana macio ni mabangite kiria tugwika ri gwiciria megwetha supplier ungihota kuruta wira ucio wi wothe fata delivery service neguo no riu icio ni ndeto cia procurement na menya county government megwifanya aya ni meciria mega muno macio reke tuke kuri youth na ndakurora uguo ndirona nawe ukiri mu youth ndukurite tani ureciria ati na mibango iriko ya kuri youth ya Muridate kuri youth ya Naikuru tondu niyo county yanyu na meciria mariko wa mbere bwana Kamau youth ni andu afata muno tondu ni rucio rwa bururi uyu na twiragwo ruri rutari tucao ni kuhuka ruhukaga koguo hari fata tukorwo na mibango ya kumenya uria tungiukiria youth through the youth empowerment na mubango wa mbere ta county ni kwenda gwikira more resources kuri vocational training centers nigetha tuhote go train youth na tuhote kumahe vocational skills nigetha makorwo me self employed na mahote gutwika job creators tondu bona kama ni uramenya bururi uyu kuona wira ti raithi no tugikorwo na youth marahota go create jobs gwiciria ona muturire no huthe kuri youth na thaici ona ndirakena tondu nginya Ministry of Education thaici ni irahota kuheana mbeca 15000 per every student gwiciria maramita matching grant maheana ciringi nayo county gekira ciringi nigetha tuhote gukorwo na enough resources kuria vocational training centers na bado no turama support na bursary tondu ni tu ensure as a county as much as tuguteithia ciana cia secondary schools aria mari under national government ni tu rekira more emphasis na vocational training koguo na mbeca cia bursary bado no turekira ho ningi undu ungi kwina contract ici cia thirikari na watho ni ugite wega 30% ya ici contract ni cibati kuheo mbeu njithi no ni magibati gwetha certificates ta cia AGPO nigetha mahote gu qualify kuruta mawira macio na gwicira no tuhote gukiria youth na njira nene kono tumahe opportunities na access to government jobs as a national government na pia as a county government combined. The other thing as a county hari bill tuhitukirie miaka iri mihituku ya revolving enterprise fund na bill ni ateithirie gwikira bia in partnership with KCB nigetha mbeca icio cihote kuheanwo ta mikombo kuri youth nigetha mahote kuhura biashara makaheo roni na magagicokia ningi mubango ungi ndinaguo ta ward ya Muridate ni tugukorwo na funds ta 2 million cia casuals
nigetha tukahota ku engage mahasura kuria tukumahe mawira ma gutheria bara kuhingura mitaro na drainages makarehwo in cash na ngucia no njira ya kuma empower one way or the other. Na finally Bwana Kamau no tureciria tukorwo na ICT hubs tondu tungikorwo na ICT hubs tuhote go train youth aitu makorwo na skills cia ICT kwina opportunity nyingi muno cia online jobs no tuhote kuma na no mahote gukoma makiruta mawira macio. Njetikiria muhesh PM Njoroge tucoka thutha hani wauga miaka iri ni mwahitukirie revolving fund he biru twahitukirie then what happened? Ni operational. Ni operational. Tondu ona ungirora records last year more than 28,000 youth ni mahotire kuheo mikombo yo through KCB nigetha mahote kuhura biashara na ni koretwo na impact. Okay, bora tu ukorwo mo youth na we wa Naikuru wathi bengi ni ukuona runi runa ni hukurutira na ru kwina requirement iria ciho iria mundu afatie commit na wa meet requirement icio ugakiheo. Good. Sorry, he undu kwenda kugaita na kurenga hau kwenda kuongerera atia? Gucire ni horo ucio nguga wa ICT hubs tungihota gukorwo na ICT hubs matura to train youth uhoro wa mitandao. Kwina a lot of online jobs itataru uhoro wa online writing, uhoro wa online marketing, guciria nikuo bururi urorete na nikuo the world irorete ugoro wega to train youth ma ICT na ndona kuo ri ni gukorwo ukirihirwo igoti guo thirikari nene irendekithia magatheti-ini ma umuthi digital content creators. Ni wagithio ni MCA mwenzako ugwitwo Kamau Kamam MCA kuria Kihingo ward arajira good morning Kamau ngeithirie mheshimiwa wa PM Njoroge ni chairman witu wa kamiti ya githomo na ni atutwarithagia wega. Tareke tuthi hari undu nyendete muno uko ngoro-ini yakwa muno vocational training ni kuria polytechnic ni equipped wega. Thaici Nakuru County ina 33 operational vocational training centers na thaici ni equipped tuge on average ni equipped wega no tukienda ci equip makiria nigetha cihote kuheana kothi nyingaingi tondu nyingi cio iria ciikuo ni ciraheana uhoro wa fashion design, tailoring, carpentry no tukienda ci expand na ni ndirakena tondu one of the vision ya governor ya twina Susan Kihika na ni mchapa kazi ni kurehe centers of excellence arenda in every sub county ukorwo na a center of excellence ati center wa igira ni urakora kwina kothi nyingi cikuhota guteithia mbeu njithi. Okay. Haya youth ni retekira kothi ici maraciamukira tene mathiaga vocational training ici guciria thaici perception ya youth ni cenjetie na ni mambeti kuyukia mawira macio tondu tene ni kurari na ka negative attitude towards jobs icio makona ta citari na bata no gucia ni mamenyete thiri makamenya ku ni kuo mbeca iri uguo ayuthi ingi ni maretekira kwiyumiria aria matanahota guqualify guthi colleges kana universities ni mare embrace kothi ici na example ni polytechnic twina kuria Muridati itagwo Mbegi Polytechnic thaici makiria ya youth 70 ni me registered and tukoretwo tukima support even with bursaries nigetha mahote kurikia kothi ciao na magikaigeranio makahitimu ukona mundu ni atuika carpenter mundu ni ahiguraga tuka gake mundu wikite barber shop course ni ahikura kawira gake uguo reke tumere kuri na mwihoko mundu na kothi ndahana mundu utari etiguo correct. Good. Dikana nigotogwithia ni riri ni mundu gwitwo Dagitari Kamau Aranet arajira munini twathiaga thoko Gitare no ni miaka mingi muno itari yako kana ku upgrade. In fact nyumba za business change to rental houses Gitare no wakuona Gitare ni itura ritu na ni ndageithika muno in fact andu mwire thaici angicera Gitare itura riu ni ricenjetie already ni twakirie thoko 2019 na thoko ni operational ni rahota guteithia mamboga tukimaruta faraini riu marahota kurutira handu wira thoko njaga njake wega ina ginya kiria washrooms na ni well fenced na kire na utheri no mahure biashara no tukumangifatara. Kennedy Baria arajira ngogeithie MCA PM Njoroge kuma Muridati. Kennedy Baria ni mwendia wa indo kuria Girigiri ni umwe ndimwe muno na ndageithika njamba njithi na no mutongoria yakoretwo uhoro wa siasa-ini neguo. Haya good reke tukendio kana kwanyu kwi njohi ni muthumburaga by the way torera thumbura ndu kundu kungi ni tuge kwina some areas bado tuli na thina wa njohi na ni urakora
no twende kusisitiza administration magĩkorwo makĩrĩ keen mũno nĩgetha ku make sure njohi cia ibango nĩ cirahũranwo nacio tondũ nĩcio cirathokia bũrũri tondũ wakora anake magĩcirokera rũcinĩ andũ acio no magĩkorwo me productive koguo no twende administration, the local administration macibũ na arĩa angĩ tũteithanie nĩgetha tũhote kũrũa na ũhoro wa njohi rĩu ta itũũra rĩgwĩtwo Rangaranga situation ĩyo ti njũru mũno no tũkĩenda ĩkorwo ĩ njega makĩria to make sure twahũrana na njohi icio MCA Karaja wa Mariamu arajira ngogeithie ajira PM is a smart thinker. Youths can also go far. He was representing youths in Kenya. Ndageithika muno mheshimiwa wa Mariamu ona no nyende ungiona kanyo mwite ucio no ungihota kuhe horo wega horo wa maundu ma MCA uria marabatara na no urathurirwo wi SG wa riu kiama gikiero gigukorwo giki tindika agenda ya MCA negomwetha ni neighbor yakwa by the way Karaja wa Mariamu tatafuta wewe wiki ijayo heno undu muheshi woiga wa riri agpo moyuthi agethe ag marwa nako mutikio muteithia kuona marwa mau marwa macio ndigũcia mena hinya kuoneka tondu thikũ ici nona thirikari nĩ yarehire Huduma Center hakuhi ndigũcia gwĩ county kana town citarĩ na Huduma Center ngũcia kĩrĩa megũbatara no gũthiĩ ku Huduma Center make consultation na makihote kũgaidwo njĩra ĩrĩa mekũgera nĩgetha magĩe na marwa macio ma agpo tondu once mona certificate cia agpo maundu mao ni marahotha na makahota kuheo government tenders at the national government na county governments haya mundu witwa Martin Gathogo ni wakwa Nyugirigiri ni arerorera na agakena na ni atuma ngeithi Martin Gathogo ngeithi kamuno Gathogo ni ndaciamukira ngeithi ni muthuri muhuri biashara na ni murimi njorua actually ni andu aria mararema muno itura ria Mulindate ni mararuta wira mwega na umwire ndaraceria akoretwo agitia haria Begi ndaracio already mibango-ini ya procurement twetereire contractor heo wira tuke tumakire ndaracio hote kunyitithania itura ria Begi ya Girigiri na Begi ya Mulindate haya riu ungiaka ndaracio ri hena message ingi yoka ya riri nataka kujua kuhusu stima near Begi dispensary 100 homes for the past 7 years hatunanga stima na stima imepitia hapo mataidio matindikire hau no wega bwana kama ukiuga wira wa thitima ukiri na docket ya national government no tondu atongoria ni tunyitanagira na tukurutithania wira na no turakiruta wira wega na mheshimiwa Matho Wangari ngwiciria ni gugikinyia ndumiriri to the relevant offices nigetha issue ya thitima ikimenyeke uri ku address no ne dam already ena mfango na hiyo area najua itashughulikiwa haya uhoro wa nego asante uhoro wa thima mwaki fire brigade ya Naivasha agahena agushanio fire brigade ya Naivasha ni mundu rori kiuria aga muulize how are they going to solve hii issue ya fire brigade ya Naivasha because since vijana waichape na mawe na ma doesn't respond fire Gilgil sub county moto uchoma hadi inazima mutikona nyamo yako limo kikwanyu at the moment tutire tondu area ekuo ina Ikuru town no ne gukona mifango through the county government makimenya uria meku establish brigade centers in every major towns ta Girigiri na Naivasha no riu department ya disaster ndamya ni megukona mifango yo nigetha mamenye uria gukugia na zimamoto igota ku address issue cia miaki tondu man tukoretwo tugithinika Girigiri na kaingi kugiugwo mbucia mwaki twitekagwo na NYS na ndimapongeza tondu maruta wira mwega tungimeta ni matahanyukaga na ihenya na magikona rori cia maina tugakihoria mwaki no twende county government establish zimamoto in Gilgil town good haya kuma waingirari ni undu uriku we urauga ugukenagia ati ko ihinda riu ria meri tugete nana uguo wekire andu a Mulindate PM bona kama ni uhoro wa githomo anga niguo ngumitie muno no uhoro ucio niguo heaga priority ona wira-ini meritire-ini yakwa ya wira tondu bona kama ni wega ngwire ni ona ndathomire na thina na tiga ndanyitire ne mfadhili mwema rĩngĩ ona ndikikinyite haria nginyite kuuga githomo no imenya no gicenjie miturire ya andu aingi na riu ni nyenda kunyitirira andu mbeu njithi no uhoro wa githomo tondu nimenyaga no macenjie future yao kugo sofa ne damen to hotete guciteithia ciana nyingi biu ciana orphans ciana iria cina disability na mwana wa mnyonge ni turageria muno kumanyitirira no uhoro wa githomo na ndataru tha ici ni twikirite 10 million
ward kiti ya Muridati nigetha in the next 1 year tugukorwo riu tukimahe mbeca cia kuigana to initially turamaheaga 2 million no turona ta citaraigana tura enhance kiti yo to 10 million nigetha tuhote ku address issues ciothe cio horo wa githomo aria me colleges, universities, polytechnics na ginya day schools tura tumanyitirire. Haya ndero gugithio muno ni Ngatia kuma kule county assembly ya Naikuru. Mwambie anatupelekanga sana committee education no da ithero na maundu ma githomo ucio niwe clerk witu wa githomo na nima uhoro wa githomo ni guo tuhete kipaumbele ithako naguo kai wari ku mbere yo utanatuika MCA. Bona kama ni ndari mwarimu kuhe ndathomithirie haria Gilgil Good Shepherd ngiruta wira mwaka umwe ngicoka ngiuma hau ngithie cukuru witagwo Pembroke na kuo ngiruta wira mwaka umwe no ngicoka ngigera msukuma wa kwenda gucava andu a Muridati na ngikimetia opportunity ya kumatungata na gwicira ndimatwarite wega nikio makinjoketie tamu ya keri tamu ya keri na no tukwirutanĩria tukoya wira ni kuruta good na tondu ni ndona wi mwedi githomo ri tutanahumuka reke ngurie kiuria gioka kigimanya na githomo kirorio ni mundu tawo muthamia. Good morning sir, he issue ya vocational training, can't county government absorb some guys from the polytechnics as a matter of morale? Aramaanisha ati madiko mawira okay ni twa thoma kana no anyitora enda kuria kana uria roiga korwa rori horo wa arutanire instructors ni tukoretwo tukimandika. Actually on agwiciria in the last 3 weeks ni kura na advertisement cia kuwa instructors nigetha riu tukorwo na andu qualified aria marahota go train our young people. Haya maturaini ri nigetha turigiririe aya metikire guthii to mona ta guthia mundu wagwa nona andu aria magia grade nini mona gotare mathia creative nigetha tugucia aya matarenda ri aya marikia guthoma tungimeka atia tungimekira atia nigetha tuhote kugucia mararega. Alright, gwicira kira tungika ri as a county government ri kuri bado na opportunity ciku cia kwandika carpenters, cia kwandika tailors, cia kwandika andu ngurani koguo andu aria marahitimu in our polytechnics nio mabati kuhe first priority absorption mawira magitangathwo tukamba tukoya acio nigetha mwanake ucio ungi wi gicagire ona ng'ania ni arathomeire haria na aracoka arandikwo ni thirikari ri kucio ni megukorwo motivated no ni ndirakena because so far anake ni macenjetie perception ni mamenyete mbeca ci maundu ma moneka atari manini maundu ma carpentry maundu ma tailoring masonry taru bwana kama ona ni ukoraga ugiaka uretha carpenter kaga tondu aria meko ni anini na mabangirwo mawira raini riu gakora kamwira ukinyirirwo ni ugwethangirira kuo ni kuronania kuna deficit ya andu acio wira wa moko na nikio turenda go train as many as possible nigetha moke embrace those opportunities neguo. Haya he mundu wendekithia building section ya county tugithie bureki building section ya county yandike youth na insist marimaga TVET ni reciria rega. Yes, actually reciria rega na ni reciria to consider ona ithui investors ria tukohana mawira ni turagia mundu kana athiete TVET ndiguo actually ona makambuni maria mararuta wira county rutugeta Kengen na kambuni iria cia thirikari kana private no wega tu citizen opportunity iria cikuo reke ma absorb andu aria matrainetwo within our polytechnics to tukire nacio 33 iria operational. Asante thegi muno ngucia twambe tuikirie na ona twacokereria ni ukwari horo wa barabara he kundu gitagwo Karunga ndero barabara kuu ni tondu wa mbura ihana ndoro ni koru muno Karunga twacokereria kiu ni ugucokia aundu mwe na icio kina andu maranja ni marakwenda muno uria uraria thegi muno mwiroreri studio tuna mheshimiwa PM Njoroge kuma Muridati Gilgil Nakuru County turacokereria reke unywa kiru cine mwesha ni sawa chai girigiri motine mashani tutire mashani no makirio county kuria Kiptagich na Kerenget ke wabuya kurera chai. Thank you.
Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Yes, tuko hewani Mhesh, PM Njoroge kutoka Moridat, Gilgil, Nakuru County, twacokio rĩera-inĩ mũnene. Atirĩrĩ, nĩ wamenya fareo ya Karũga? Fareo nĩ ndamenya. Fareo ya Karũga center gũthiĩ mwena wa Full Gospel. Fareo ndĩ ya wĩa na already twĩna mũbango tondũ he mbeca nyingĩ mũno tutengete nigetha tuhote kurekebisha mabarabara na especially rita rĩrĩ nĩ ngwĩciria tukwambia na koneo ya Karũga tondũ he matũra maingĩ marabatara gũthondekerwo barabara hamwe na Kĩanũgũ na matũra ngũrani. Mbeca ciho na ciĩrĩndĩ no gwetera tweterere procurement process yarĩka no kũrehe contractors tuingĩre site icio bara tũgũthondeka ciothe. Na by the haya ni mwatuĩkire city ni twatuĩkire city Nakuru city na kuma Girigiri gũthiĩ Nakuru ti haraihu kabisa. O city ũcio kũmũteithia atĩ andũ a Moridat? Actually city yori nĩ njega tondũ no iroka na eka attract funding kinya cia World Bank na nĩ tũcokete tuka introduce municipalities na Girigiri tukagĩa munyaka mũno tondũ rĩu Girigiri nĩ ratwĩkire municipality na Rangaranga itũra rĩa Moridat rĩrĩ part of the municipality. Kuo mbeca iria tũgũkorwo tũgĩtenga cingire mwena wa municipality no cigũkorwo cikĩguna itũra rĩu rĩa Girigiri na itũra rĩa Moridat in jumla. Okay. Kuharĩ na advantage. Kogo harĩ na faida nĩ nene. Correct. Aya mũndũ ũrĩa ũhoro wa rĩrĩ kai mũheanaga kandi cia mũndũ disabled? Kandi icio ciheanagwo nĩ the national government tondũ gwĩna body ĩrĩa ya ĩroraga ũhoro wa disability. Koguo no nginya ũheo kandi ĩyo nĩgetha ũhote kũ recognize. Rĩu ũyũ ena mwana ũcio nĩ disabled na ndarĩ na kandi. Rĩu hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ bithi rĩ nĩ marateceka ndiĩ angĩka atĩa hihi? Ngwĩciria angĩkorwo tuna marũa ma assessment marĩa angĩheo nĩ ndagĩtarĩ macio nĩ maiganu. Nĩ maiganu qualify kũheo bursary. Na by the way Bwana Kamau ciana cia disability nĩ tũcihe priority tondũ rĩrĩa tũrahe mwana wa kawaida 3,500 mwana wa disability Moridat tũkoretwo tũkĩmahe 10,000 na gũthiĩ na igũrũ tondũ tũramenya mũtũrĩre wao ti mũhũthũ ũguo no wega kũmahũthĩria maũndũ mageragĩra ũtũro wa ruo mũno makĩria. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ Kamau niĩ ngorwo ndĩ mwarimũ wa natharĩ na ndutagĩra wĩra kaunti ya Nyĩrĩ, mũcara wakwa nĩ 10,000. Mheshimiwa oiga atĩ Nakuru mararĩha 26,000. Nĩguo oiga? Nĩ 20 to starting nĩ 23 gũthiĩ na igũrũ. Mũkarĩha mwarimũ wa natharĩ 23,000 Nyĩrĩ marĩha 10,000. No nĩwe woiga ndithuthurĩtie ngamenya. Ngwĩciria county tondũ nĩ ngũrani rĩ gũkĩrĩ ũrĩa makĩrutaga wĩra tofauti no rĩu policies iria twĩ nacio kũrĩa Nakuru county nĩ ciretĩkĩria mwarimũ wa natharĩ oyo starting salary korwo 23 na nĩ cikĩrevise every year okorwo kwĩna increments. Starting salary ino rĩu nĩ ya county ya Nakuru peke yake? Absolutely. Andũ mahe ũrĩa kwa gwĩkagwo nĩguo na so far nĩtũhotete kwandĩka makĩria ya arimũ 600 no tũratanya kuoya makĩria. Okay. Koguo we wĩ kũrĩa Nyĩrĩ
ndukaigua ũru tondu ucio ni mubango wa Naikuru niguo marihaga arimu ao a nathari Nyeri mukirihwo 10,000 a Naikuru mayo 23 na nige county hau ni ndero ngugeithia muno ni muri biashara etagwo Janet business woman kuma haria Rangaraga nigeithia nacio no ndecia nyongerere kiuria ngurie uria murateithani na andu a biashara tariu magoti ma iguru wa mbere ngeithi cia Janet ona ni akoretwo neighbor ninamfahamu sana ni mwana biashara Rangaraga Center na kiria tureka guteithania na wana biashara wa mbere ni kumahe a good working business conducive environment yes na wa mbere ni kumahe barabara twega ona ku CBD mahote kumira wega gumekera street lightings no mahore biashara nginya utuku na ninge gukima protect kuma rimwe gukire kanju toru kanju ti othega rimwe amwe ni makiharacagwo na ru ninge no turakigeri kumatetera nigetha nginya permits cigicukacuke nigetha makihote kuhura biashara wega horo wa igoti tondu muratuongerera magoti ugwakia magoti makikiongererwo ni national government no tukiurie maybe abunge kana senate makigeri gutetera mwana wa inchi wa kawaida nigetha magoti ona mahaisha matigakehesha muno nigetha uhuri wa biashara ndwakirituhe tondu na thirikari ira depend na mwana biashara tax ile rariha nigetha hote kuran maundu mayo no wega hakiko na balance tatu kioneki giaku kia miaka 5 nyonaga county magavana mathuro ni makona kiundu mabanga gia county kia miaka 5 agacoka riu goka mwaka umwe iri ugwetiguo we ukinyitithania gia county na giaku kia miaka 5 urenda kuona itura ria Murindatĩ rikinyete itura ria Murindatĩ hari maundu matatu manene maria ndĩreciria tubatie kurora wega miaka ĩno 5 miaka ĩno 5 igithira ni turenda barabara ciothe cia mashinani tukorwo tucithondekete tondu tariu thaa ici itura ria Komuthai na hega bara maranjira kana mathĩnie kuma reri-inĩ guthie na haria Kianda barabara u ni ndĩreciria ni tuguthondeka undu wa keri uhoro wa mai ni ndĩrenda tu address issue cia mai na thaa ici he borehole igĩrĩ major iria ndĩrenda tukorwo tucithondekete in the next 2 financial years hena borehole ya Shura turenda tumeje tumeequip tucoke twikire solar nigetha ndigakorwo igoro kuhuthira thitima itura riu riothe ria Shura rihote kunywa mai na bado tuna itura ritagwo Mwitumberia ona itura riu ndina mubango wa kumenjera borehole nigetha tu address issue ya mai itura riu na undu wa gatatu wa mwisho ni uhoro ucio wa githomo basari ni ndakore tuongereire tuke 10 million nigetha tuhote ku address issue cia basari in the next 10 years tutirenda kuigua te he mwana wi mucie utarahota guthii ni undu wa fithi turenda tukorwo tucotete issue in the next 5 years ru maundu macio matatu ni mo main nikio kioneki giakwa miaka 5 haya na ni kiratwarana na kia governor wanyu na gia county nima tondu na county warora issue cia mai nicio cirario muno na issue cia bara nicio cirario muno na ni ndress tungihota ku address is even as a country to make sure barabara ni cirahuthika wega na ni kuraumirika na to make sure andu mena mai ona maisha no makorwo mahuthite na njira nene girigiri ni kundu kungitwari semi aride etiguo correct ni kumu ona ko hi ni gukiroga yako hitukira murutaga mai ku ngwiciria mai maria maingi marahuthika girigiri na Naikuru ni maria maumite na Wasco he mai maumite na hau demu ya Marewa makathambirio Murindatĩ hau Rangaraga magacoka magapaipo no kuria mai macio matakinyite ni gukoretwo na boreholes cicinkitwo ni county government na nicio andu mararira muno no bado ni gukora kuri andu bado marafatara ku access mai kuma rowe-ini na nikio turenda tu address issue cia mai by sinking boreholes kuria matarakinyira mai macio na Ruasco ugo thaici munywa mai kuma Nyandarua tunywa mai macio ma Malewa dam koguo Nyandarua iheaga city igire mai correct ikahe Nairobi city na ikahe Nakuru city correct ando Nyandarua gaithe kai Pastor Daniel akiwa Langa ajira kama ulilikania muhesh PM tunahitaji mwalimu wa ECD mwega gocia hena nathari Rangaraga hii etari na mwalimu shukuru ni ndamemenya iri haria Kianda mwega na ne tuko tukiandika arimu actually no girora about budget ya county ira ru tugukorwo tukihitukia ihinda ritari kuraya twina mbeca cia kwandika arimu na tukiandika arimu ne gu consider shukuru gigutwo mwega tukiakisha ciana cina mwalimu makihote guthoma wega niki kirora kwa mwalimu wa nathari akiandikwo mwalimu wa nathari akiandikwo no nginya akorwo na TSC number no nginya akorwo ekite either a diploma or a certificate na no nginya agikorwo ni egugitwo interview nigetha akiaceso
ahituka kiheo wira. Okay. Haya. Grace Jega kuma Kahuho arajira ngogeithie Mheshimiwa PM Njoroge no rarutira mwega kuria Muridate. Koguo okiamukira ngeithi icio cia Grace Jega. Ndaciamukira muno. Thank you muno Grace. Ndagirika. Haya, good. Thogonoi ni kwanyu? Thogonoi ni itura ri kuria Ebro Baruk. No kuonota mucii. Kuri na arata na family. Koguo nowe tiwe MC wako? MC wako yetagwo Mheshimiwa Gathanwa, mwanake mchapakazi, na ndimapongeza muno itura ria Ebro Baruk ni guthura mutongoria wa bata muno gwitwo Gathanwa. Turanyitanira na tukaruta wira hamwe. Na riu ri ni mundu etwo Benson Munyua arajira wari mwarimu wake Thogonoi. Amuthomithagia Githungu. Kwa hindi ndari untrained teacher tana the university ndathomithirie Thogonoi mwaka mugima. Guo ni itura ndirari-menya muno na ni aratana ndamageithia muno. Muulize barabara ya Kianogo kutokea Kigogo na mwambie tunampenda sana MC wetu. Huyo ni Mama Kenton. Niwamenya fara hiyo? Ndamenya Mama Kenton ni murimi, ni arima macungwa muno. Na barabara yao ĩ mũbango-inĩ actually ni among the first iria tũgũkorwo tũkĩripia tondũ no nyende tũnyitithanie Kigogo ya Kĩanda na Kianogo na Kĩambũri. Koguo barabara ĩyo mamĩeterere tondũ nĩ gũkorwo ĩkĩambia na nĩ juzi nĩ tũramathondekire ya gũthiĩ Kianogo. Thaa ici kuma Gĩtare gũthiĩ Kianogo ndũngĩgiĩka. Rĩu section ĩrĩa ĩtigarĩte no yo ya kũnyitithania. Haya, na ngũciria kwanyu kuna thĩna wa barabara tarĩu rĩ ena message ndehi mũno haha na ngũmĩthoma yothe ũguo yandĩkwo nĩ Mũigai wa Bako. Mũigai wa Bako aroiga salimia MC wangu PM. Issues zangu ni kuhusu barabara za ndani pale Gitare. After kujengwa drainage inaachwa ikiwa mbaya. Unapata after some time maji ya mvua inaharibu barabara zetu sana. Pia culverts zinahitajika kwa hizo barabara. Hapa tuendane pia barabara huko inahitaji kushughulikiwa sana. Farani irako no kelia cia drainage. Ucio ni Mũigai wa Bako. Mũigai ni murata na ni mwanake urerutanĩria muno aruta wĩra na Kabako kau arakwĩra. Na barabara icio ni ndaigua ni bara nyingĩ tugeretie guthondeka no iria cigũbatara culvert gwĩciria ni tũgũcoka phase 2 nigetha kuria kurabatara culvert tuke twĩkĩrĩte tondũ ni mabarabara ni drainage bara ona ũngĩthondeka njega wage gwĩkĩra drainage na njĩra ya gũte maĩ barabara icio ni ithũka. Koguo ni tũgũcoka nigetha tũrore kuria kurabatara culverts tũgĩciĩke repair. Na rĩu barabara icio cia twendane ciĩ mũbango-inĩ twendane ya Kĩanda ni tureciria uria tukuhingura bara icio taru he bara itagwo Nyamboyo Road yo barabara ni gukorwo mũbango-inĩ nigetha hote kuruta andũ a twendane ya Kĩanda guka Gĩtare center. Haya atiriri Muhesh nathari ni rihagwo githomo kia nathari ni kirihagwo githomo kia nathari kio gĩtibati kurihwo no kuria urakora gutirira mwarimu wa thirikari na aciari ni meyandĩkĩire mwarimu ni ukoraga rĩu aciari ni bida macoke muhuko macangane nigetha mahote kuriha mwarimu ucio no kuria twandĩkĩte mwarimu nathari ndirihagwo na ikio turenda ku introduce ginya feeding program nigetha ciana icio citũ cikorwo ci even more comfortable tumandĩkĩire mwarimu tukamahe furniture tucoke tumekĩrĩre feeding program ni undu sustainable ni undu sustainable tondu it's not very expensive gwĩciria turabatara 140 million every financial year tukorwo tu addressete issue ya feeding program county ngima milioni kana rĩa fote ndui no curu turamahe ni mekukorwo makiheo ucuru okay. Haya riu ni ndio andu mekwanjiguathana na gatenda kauga ga ukirugira ciana ucuru. Haya thank you. Message ngwonete haha Kamau uliza Muhesh wako na mpango gani ama upi na wakazi wa place inaitwa Begi Mweteto area sababu ya floods tuliyoshuhudia hapo juzi. Kurai na mwaraho itura riu ni kuraurite brand nene muno na iraigata andu manyumba-inĩ na irathuki nginya irio iria mastoete na njokerie Governor Susan Gatho tondu ni aratuheire irio na thaa ici twina mbango ni turatirika department ya public works na roads nigetha matinga onako ni bako tuhote kuwikira mitaro ikurukie maĩ rũĩ tongu cia horo ni thina ni drainage bura yaura maĩ matike kurugama na matige gutonya mĩciĩ kuo tuko tukigeria ku address issue yo na gwikira mitaro nigetha maĩ marore rũĩ. Haya na ndo no marime na mo by the way correct na ndio niki rimwe ni muko mutonete maundu maya mucoka kumona ria mekekire muri tatongoria
mathina nĩ maingĩ Kamau koguo maũndũ rĩmwe nĩ makĩndindagwo o ũrĩa maraumĩra to mathina kwaria itũra mathina matithiraga no nĩ tũkegeria ku address issue ici ta atongoria. Mwarimũ wa natharĩ wĩna degree haha na akoretwo agĩkĩrwo rĩu maita mana na ndarĩ ona wĩra ũngĩmwĩra atĩa? Agĩkorwo ena all the qualifications na ena degree nĩ eterere the next advertisement ya advertise nĩ wega apply na tondũ Naikuru nĩ a county of unlimited opportunities na nĩ tũkoragwo twĩ open na free na fair apply gwĩciria nĩ ekũhitimu. Nĩ opportunities irĩkũ ci Naikuru Muhesh tondũ wauga atĩ it's a county of unlimited opportunities? Opportunities ciekuo, opportunities cia kũhũra biacara, cia kũhingũra iganda, cia mawĩra marĩa moneka. Every year nĩ tũkoretwo tũkĩ-absorb andũ department cia agriculture, koguo opportunities ciekuo. Nĩ kuona ta he mũndũ ũnegenire haha aigua ũrĩa Nyeri mwarimũ ararĩhwo na ũrĩa kwanyu mũrarĩha. Nĩ kuona ta he bata mĩcara mwarimũ ona tharĩ iganane Kenya ng'ima? Gwĩciria ĩyo nĩ issue ĩngĩ-addresswo nĩ Ministry of Education mageria ũrĩa mekũ-harmonize nĩgetha handũ ha county ngũrani makorwo makĩrĩha arimũ ao ngũrani-rĩ ikuwe ni standard nĩgetha othe mahote ku-appreciate tondũ nĩ maũndũ ũngĩkena angĩkorwo ũrathomithia Nyeri ũkarĩhwo ngiri tuuge nĩ 10 na ũngĩrathomithia Naikuru na mwĩna the same qualifications na mũraheo mbeca ngũrani ona we ndũngĩkena koguo nĩ wega tu mamenye ũrĩa megũ-standardize. Okay, ndikwenda gũtetera no maica ma Naikuru timo ma Nyeri no gũtirĩ na ngũrani tondũ county ici no the same gwĩcio nĩ ũciarĩte na nĩ ũkona gũtirĩ na ũtiganu mũnene. He mũndũ ũtoĩ wĩra wa MCA egũcemania nawe akwĩra Muhesh njĩkĩra Muhesh watwĩrire Muhesh mathĩna ta maya tũtigĩte nĩ tũrĩkie ta tũthomithia nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ wĩra wa MCA haswa ũkorwo ũrĩ ũrĩkũ PM? Mawĩra ma MCA role iria key important ni oversight na representation. Na oversight ni kuga ni kurugamirira mawira na kurora kana marathie wega. Taru ko he barabara irathondekwo ward yaku ni ubati gukorwo ku handover igiko ni ubati kurora kana ni ma meet standards na kana wira ucio ni warutwo uri ubatie na kana ithimo iria ciho ni njiganiru. Iyo ni oversight ufuata wira na kuhakikisha ni warika wega. The other role ni representation wikorwo kuria bunge gukorwo ugitindika miswada ya andũ agwaku na mathina mao na gukorwo ugikinyia mateta mao na ningi ona kumathikiriria nigetha ugatwara mathina mao kuria na ningi gukorwo kamati-ini tondu issue nyingi ni cikoragwo cigikorwo handled kamati-ini kone issue ya githomo igatwarwo kamati ya githomo kone issue ya barabara itwarwo kamati ya barabara ndu maundu macio mere ngwĩciria nimo very important. Good. Eunice Gethuku aikaraga Kinamba Naivasha arauriga ati kwa gutire gwitũ gutire natharĩ itarĩhagwo kaĩ gũtarĩ natharĩ cia thirikari? Nĩ wega kuga kwĩna natharĩ 1,300 cia thirikari nacio cia private nĩ 1,100 na ici cia thirikari kuria kwĩna mwarimu matibatie kuriha no kuria urakora gutire na mwarimu andikitwo ni aciari kuu ni kwa aciari metagio o kanyamũ kanini ta rĩngĩ 400 kana 500 nigetha mahote gusupport mwarimu ucio to ningi angĩkĩaga mũcara no amenye nĩ desert wĩra ucio na agĩtige ciana citarĩ mwarimu thĩna ũcio ũguo nĩ ũkoretwo ku no rĩu so far nĩ ngwĩciria he makinya marĩa county ikinyĩte tondũ thaa ici nĩ hotete kwandĩka makĩria ya arimũ 600 na in the next 5 years ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tuoete makĩria ya 1,000 kuu nĩ tũgũkorwo tu addressete issue ya arimũ nigetha aciari matige gucoka mihuko thirikari ikorwo ikimarugamirira. Haya, Francis nĩ ratucokia kwĩ thoko ya Rangaranga he ũndũ wa mereire no metereire niguo Rangaranga. Itura rĩa Rangaranga nĩ itura rĩkũrĩte mũno na nĩ itura rĩu rĩtuĩkĩte taũni na nĩ marabatara thoko na thoko njega nene na already nĩ tumagũrĩire mũgũnda nuthu ĩka na nĩ twarĩtie na gavana na nĩ araugire nĩ egũtũhe mbia cia gwaka thoko nene koguo metere ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩaka thoko ĩyo mahote kũhũra biacara nĩgetha tũrute akina mama mboga kũrĩa bara-inĩ moke marutĩre wĩra handũ hega. Naguo he ũndũ ndona mwega haha kĩũria kĩrorio nĩ mũndũ ũretwo Jeff ndona gĩkĩũria kĩega Jeff aratwĩrorere kũrĩa Embu arauga thĩna ũrĩa mayuthi menaguo nĩ atĩ after getting TVET certificates they are not getting jobs because they lack tender certificates. Muhesh, tueleze venye utashughulikia hii kwa wodi yako. Wodi itu ya Mũrindate nĩ ũndũ wa kwenda gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ no tũma guide no ũrĩa kambuni cikĩhingũragwo tondũ requirements nyingĩ cirabatarania nyonaga ũrabatarwo na business permit ugabatarwo CR12
na ugabatarwo maratathi o maigana ona na ũũ nĩ ũndũ tũngĩhota kũma guide through the Huduma Center. Once they have the papers no kũmateithia kwetha agbo na nĩ megũkorwo magĩbatara ici nĩ mũndũ etĩkĩre gũthiĩ kũgĩa na kothi gũthoma. Correct. Arĩkia hau angĩ no kũmũnyitĩrĩra. Correct. Good. Rĩu ngwenda ũgĩe ũhoro angĩkorwo na ũndũ ũngĩenda kwĩra andũ a itana kũũria kũringana na ithabu rĩakwa rĩranjĩra tũrerorerwo nĩ andũ milioni 8 Kenya ng'ima. Angĩkorwo na ũndũ itana kũũria Mũheci ũngĩenda kwĩra andũ aya aitũ wĩna ndagĩka 3 cia kũmera. Kamau niĩ no nyambire njarĩrie andũ ethĩ na ndĩmere mũtũrĩre-inĩ ndũkorwo wĩ mũhũthũ no nĩ wega kwĩrutanĩria no ngĩĩtĩkia na wĩkĩre kĩo na wĩhoke Ngai no ũkinye harĩa ũbataraga na kwoguo njĩre andũ a Mũrindatĩ tũrĩ hamwe wĩra ũrĩa mũtũhete nĩ tũkwĩrutanĩria na tũtikũmũgũithia. In the next 5 years itũra ritũ rĩa Mũrindatĩ no nginya rĩcenjie na no ndagĩtũma ngeithi itũra rĩothe rĩa Girigiri ona no ndĩmendete. Thank you. Asante. Thank you muno. Na wĩ mwathĩki ona wagĩtigia wahũthĩra ĩmwe na gũkũeta ndagĩka 3 watigia igĩrĩ icio igĩrĩ ketwe kĩmũrĩ. Thank you. Nĩ ndona wĩ mũndũ mwathĩki ũreka exactly ũrĩa mũmemerekia arakwĩra mheshimiwa na wakenia andũ aingĩ na andũ manjĩra wĩra ũcio ũraruta wa gĩthomo ũthiĩ na mbere naguo nĩ megũkũnyitĩra nĩ megũgũteithia na ũguo mũreka kwaragĩria andũ nĩ mendaga kũũrio mũrona atĩa mũngĩenda twĩke atĩa nĩ maiguĩkaga mahekete gĩtĩo. Sawa. Thank you very much. Asante sana. Asante. PM Njoroge MCA wa Moridat Gilgil Nakuru County nĩwe ũcio nderetio tuma nayo nderetio yao ya ihinda rĩa ndagĩka 50. Njoroge wagĩthĩnjio kai na mbeũ ya Ngai mũtũcanjamũre rũcinĩ rũcio nĩ ngathiĩ all magogo kina ngobu ũhiki wa Ng'ang'a wa Njoroge mũthundũri tũrutaga wĩra nake gũkũ Inoro TV na kũrĩ Inoro FM. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Mkulima wa Mũrũngarũ harĩria kapũyũ tita gũkũ kumagwo. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. Enjoy this brand new series only on Viusasa. Ucio purita rona ni kunyona magĩrĩirwo nĩ gũthirĩra kwĩra nĩ ekunyona yũmũiya mũbango-inĩ atiga gũkũthia mũico-inĩ rĩu nĩ egũthiĩ kũrĩa kũmwagĩrĩire. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngĩthiĩ Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Amerika rĩu gũtihana ũũ. Nĩ haica I watch you in Inoro. Wali kũrĩa kanite yakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja.
nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook.
Ucio nĩ mũgenera twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio etagwo Lucy Ng'ang'a hau mbere nĩ ũkũgĩte rwĩmbo rwake rũrĩa ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ rwĩtagwo Mbeũ ya Ngai. Na no tũkũrũcokera ndamenya DJ witũ gwĩtwo Triza Munyeki arĩ ona ruo nĩ tondũ rwĩmbo rwa andũ makoretwo makĩũria na makĩgana mekũmũcaria na tũkamũgetwĩra tũcarĩrie Lucy Ng'ang'a nĩgetha oke tũmũmenye na tũkũngũĩre kĩheo gĩake rĩrĩa arathiĩ na mbere na kũina na kũhũthĩra wĩini kũgoca Ngai. Good morning. Morning to you. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru gwĩ thayũ. Lucy Ng'ang'a ndĩngĩ makũĩ Mbeũ ya Ngai. Andũ aingĩ manjũĩ Mbeũ na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Lucy Ng'ang'a kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rari. Handũ hetagwo Kaga, hetagwo Rari ya Kĩanda. Nĩguo nĩ tũriganĩtie na mwena wa Gĩthũngũri. Yes. Kũu nĩkuo nyumĩte. Karibu sana gũkũ kwa Inoro. Asante sana. Ndanakuona hĩndĩ ya mũgithi wa Wanjikũ wa Gĩtonga. Nĩguo ndanoka. Ndĩrĩ wokĩrithio tene ũũ. Ndirĩ ndokĩrithio tene ũrĩa njũkĩrĩte ũmũthĩ. But I thank God tondũ rĩngĩ ndanagĩũkĩra rĩngĩ ngĩthiĩ thabarĩ cia kũraya twĩtĩtwo tũgakĩine kũndũ. Na nĩ ũrabatarania ũkinye tene. But I thank God tondũ ndagĩũka gũkũ nĩ ndakena. Nĩngenete mũno. Lucy ũthomaga kanitha kũ? Thomaga kanitha mbere ndirathomaga kanitha wĩtagwo Faith Christian hĩndĩ ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri na ndakiuma ngĩthama ngĩũka na gũkũ Nairobi rĩu nĩ thiaga kanitha harĩa Dandora kanitha wĩtagwo Rehoboth. Yes. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante. Na twakena umĩte kũndũ kwa heho gũkũ kũraigua kwĩna ũrugarĩ. Rĩu gũkũ nĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno wĩkuo na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ maũndũ maya mothe nĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩhota gwĩka atarĩ na Ngai. Lucy wanjiri kũina rĩ? Ni ndanjiri kũina tene ndĩrĩ o kairĩtu kanini mũno nginya ndĩ primary school o kũrĩa thukuru-inĩ na ngĩrereirwo kanitha-inĩ wa kĩroho wa Full Gospel na my mom nĩ arĩ mũini mũno na nĩwe wainithagia igoco nĩwe wainithagia kũndũ kũingĩ gwathio ciũngano and so ngwĩciria ndakĩrutire gũkĩina gwakwa kuma harĩ we na koguo ngũrĩte ũguo ngĩinaga ti atĩ nĩ harĩa mũndũ augaga atĩ ndambio rĩmwe ndambiri ndĩ kairĩtu kanini tondũ nginya ũrĩa twacindanaga macindano nĩ ndatongoragia kanitha nĩ ndatongoragia CU nĩ ndatongoragia primary school nyĩmbo ciothe koguo ndambĩrĩirie kũina gatene ĩyo mĩaka ya mbere rĩu nĩ harĩa ndokĩte rĩu ngagĩkinya harĩa mũndũ agĩkinyaga agagĩkĩra CD-inĩ na nĩ ndagĩkinyire hau kũringana na ũrĩa Ngai witũ akĩndeithirie. Nĩkĩ gĩatũmire wanjĩra nĩ wakĩrora mũceri nĩ akĩinaga nĩ arĩa mainaga membabu na kanitha-inĩ no ti kĩndũ recorded. Ti kĩndũ recorded no nĩ atũrĩte ndete mũno na nĩ atũragwo eritwo muno ni andu tondu eragwo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩina ta andũ ta Julia Lucy no rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩũĩ ũhoro wa gũkĩina ningĩ andũ makĩreretwo rĩu thĩna-inĩ rĩ agakĩona mũndũ wa gũkĩmwĩra atĩa koguo mwarĩ acio nĩ-inĩ wega mũndũ wega biũ kwaca rĩu twakĩrumanagio na kanitha witũ andũ ahonoku matarĩ kĩndũ no but I thank God tondũ Ngai no agĩtũmire mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũgĩkinya harĩa tũrĩ ũmũthĩ na nĩ ũhotani wa Ngai. Rwĩmbo rwa Mbeũ ya Ngai nĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere? Aca hena rwĩmbo njokerete hau thĩinĩ wa nyĩmbo ciakwa YouTube-inĩ rwĩtagwo ũyũ nĩwe na nĩ ndainĩte rũngĩ mbere-inĩ rwĩtagwo Ngai wĩ mũnene rũkĩrorerwo ro ũguo makĩrorerwo ũguo na rĩu hĩndĩ ĩyo ciakĩrĩtwo CD tũrĩa twagĩthiaga tũkĩendagia na ndakĩendia ndarĩ mwarimũ nĩ ndathomithĩtie kahinda kanene o mĩaka igana ũna. Mwarimu wa primary kana secondary? Wa primary na ndarĩki ndauma college ndathiĩ ndathomithia ngĩthomithia rĩu ndĩ kũu nĩguo ndambĩrĩirie kũina. Wathomithirie kũ nakũ by the way nĩ andũ nĩ ndathomithirie kanitha cukuru wetagwo Matimbei primary school kũu nĩkuo ndathire Matimbei primary kũu nĩkuo ndambirie attachment na ndarĩhagwo ciringi 1,000 ndaheagwo mbeca nyingĩ mũno thutha wa mũico wa mweri tigũkũria nĩ mwaka ũrĩkũ gũtikanjia gũtara mĩaka yaku. But I thank God tondũ ndacokire ngĩthiĩ rĩu private schools kũrĩa at least mũndũ akĩonaga kĩndũ na ngĩgĩũka ngĩthomithia thukuru ngĩwetagwo Evanjo ngĩthomithio ngĩwetagwo Gateway Gĩthũngũri na hau nĩho ndakinyire ndathomithirie kĩndũ cukuru 3 kana 4 ngĩtiga gũthomithia ndambĩrĩria kũina ngĩingĩra wĩini-inĩ na kuma hau ndĩ wĩini-inĩ nĩguo ndaingĩrire college ngĩthoma Bible school ngĩthiĩ ngĩheo certificate na ngĩheo diploma o ngĩenda gũgĩka degree rĩ wĩini ndwakĩnyingĩhĩra ndakĩamba ningĩ gũgĩsettle wenda gũtuĩka pastor no mwĩto tondu ona tene ndĩ kairĩtu kanini rĩ nĩ ndaiguaga gũkĩanĩrwo marendio-inĩ gwatuĩka kwĩna Bible school cia tũhũ irathomithagio kũndũ kũna nĩ ndoyaga namba icio mũno ngauga ndarĩki thukuru nĩ ngathiĩ na nĩ ngajoin Bible school tondũ nĩ ndendete ũndũ ũcio nginya wa kũhunjia tondũ nginya ona rĩngĩ ndĩ mahuti-inĩ na kũu ngĩtua mahuti kana macani rĩ nĩ ndahunjagĩria macani mũno ngamori mũtiranjigua mũtiroya moko igũrũ mũtiuge ameni kaigua ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa ngacoka ngaina na kĩu nĩ kĩũndũ ndacoka kũmenya ndakũrire ũguo noguo nĩguo Ngai anduire. Nĩ mũini ũrĩkũ wendete mũno gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ ndendete mũini wetagwo Rose Muhando. Rose Muhando nĩ ndamwĩroragĩra mũno
twi cukuru ni mundu ni oragio ukenda gutuika ki ni ndakirugamaga ngakiuga ngenda gutuika mundu ta Rose Muhando ngagweta Margaret Wanjiru na tungatiri aria nene ngathekererwo muno kirathi muno hindi yo acio aria angi matirakiuga andu aria thomu muno andu aria moikaine muno tondu mwina kuria kundu gwitagwo rari waigwa mundu e TV ni mundu munene muno muno kwanja no riu ni ndagweta aya nge riu iheo citu itiagikuagwo riu o uguo riu gwakiriga riu arauga Rose Muhando angituika ki riu ngakihuthio muno ndenda Wanjiru awa DJ chetagwo Triza Munyeki umuthi ndenda tucokere rwimbo rwa Mbeu ya Ngai tondu ndenda gutwire rugano rwa rwimbo rwa Mbeu ya Ngai tondu rwimbo ruhutagia andu ingi na ngoro nene muno ni rwimbo ruhutagia ni rwimbo ruministaga na andu ingi na nigukwira ni nda rwahutirie twiku nigetha nigukwira ni nigetha ndirwende mukiria reke tumutugire rwimbo rwa muirira twina ka guthini wa studio gitwa Luseng'ang'a ni muini na rwimbo rwake ruria rwikaine muno ni ndenda guthakira rwitagwo Mbeu ya Ngai reke tumutugire kidogo. Boro no dirikane thiini wa albamu yakwa ya mbere piuri
iyo ngukwiraga ndainite rwimbo rwitagwo uyu ni weri ni ndaruinite na ruru ni gucokera ndacokerire uria mundu athia studio ukiina nyimbo ingi njeru he rwimbo rwitagwo Ngai Murori na rungi rwitagwo uyu niwe riu thiini wa album iyo ngiona ndina ihura tondu ringi ndungithie wine rwimbo rumwe ume ngenda kuina ci nyimbo karundo ngietha rwimbo rwa kuihuririria ngiaga na koguo riu ndi studio ngiuga atiri he rwimbo ndainite rwitagwo Mbeu ya Ngai na ndiaiguire rwakinyanira uria nie ndaiguithikite koguo no ndirucokere ndirucenjie thauti na muinire no ciugo no iria nguhuthira koguo niguo ndekire ngirucokera tondu ni uria mundu ageragira maundu maritu ngenda gukwa kuruina ukagera maundu maritu ukona riu we haria watigara ni guthira urathira na riu ngigia na revelation ya kuina rwimbo ru na Ngai akindeithia ona atira andu ndarutaragira nie thiina wa audio yakwa kana thiina wa nyimbo ciakwa rwari rwa kuihuririria na rwari rwa kuihuririria no irutire na mathabu maingi ndireka riu koguo hatira andu ndarutaragira ona video ndirona ucite o kindu simple ona tugishuti producer wakwa ni anjira no ni anjiraga atiri rwimbo ruru rwina hinya muingi na ruru Ngai Murori riu nicio cia computer ga CCL no na Njoroge wa Madalina tonu uyu ruhurite Njoroge wa keyboard aruhura arikia ni anjira rwimbo ruru rwina hinya muno tondu na ruhura arikirie akirwanire studio kuguothe andu makiumbirira magioka makiambia kuruina ni ona makiina ndirona undu itarakiro igua takireruo bangite hena rungiru he rungiru etagwo Ngai Murori tuguthakirwo ni mundu niu niruo ndeciragia niruo tondu wari na ciugo nditwo naruo riu niruo ndeciragia ati niruo rukacoka rundeithie na niruo rwa gukuria haya mundu aiguaga atia waina nyimbo uraina mana gutire mundu reringithia niguo witungumanithie kuria studio mundu rekua ngoro muno ungikorwo kwanza uteri na mwihoko wa mbere gwitikia Ngai ukorwo nduri wa kwiyumia biu gage ati riu ndigukua ngoro tondu njitikitie haria nderirwo ndire ndahakinya wihe hinya piu ungikorwo ona ndiwika no wine meri ukuina rimwe wone ni watembia ciaku tondu ukuthira mbeca nyingi muno ungigakinya kurekondi rwimbo na wike ati na hindi ringi wi murimi munini ni guthukuma urathukuma tubeca tu ungikorwo wi mundu utari haria ari tondu ona ndungikorwo wina mwihoko ona hanini twekanira kuria kwa Jeriki barabara ni ndakurire ukiina nawe wakwihiuria ni ndugaga ndakurora ndrona Regina Wanga niwe ndakurora ngona Shiro wa GP iyo niyo design iria njega riu ikuya kuina na kurugira Ngai ndikuringanaga na mundu uria angihota kana uria mundu rwimbo rumukuaga kwi mundu kuagwo ni rwimbo kuma ngoro thiini kwi mundu ngikuo ringi we ni kuina endaga kuina arugamite no nie kuma tene ni nyendete kuina ngirugagira Ngai tondu rwimbo rwakwa nie nyendaga rume na thiini ati ngiina rwimbo ru ndiramini uguo ndireka koguo ndingihota kuina ndugamite ndenda kurugira Ngai ni ndirenda kuruta ciugo icio ciume na thiini na koguo ni ona ndaturaga ndiroragira riu mundu ta Rose Muhando ni ndenda muno gwika uguo areka tondu nake akiina ni urona araina kuma ngoro thiini ndaraina haha uguo na kanua ni undu umite na thiini and so ni nderiragiria uguo muno thiini wa muturire wakwa maita maingi ni ungiakorire ngikira CD yake ngaguithania nake akigwa na dancer ciake ngatwarana nao ona kuinia kamutwe nigetha ndigire ni ndaigua uguo niguo ngwendaga gwika na Ngai ni akindeithitie ngakinyo haha wini ni urihaga na undu ria njui ni ati kwa Ngai gutire hathara uguo no guo nduria njui ndungithie urutire Ngai wira umutungatire ucoke winuke moko matheri uguo ni njui uguo uguo ungihokeka nawe wira-ini wa Ngai nake Ngai ndangiaga kwihokeka muturire-ini waku wehokeka kwa Ngai nake wira waku ari urutaga tene riu ithuĩ he wira turutaga every Friday tuthia haria umuthi ta thaa ici ingire haria Kiambu stage tuhunjagia na stage tuhunjagia na conductors na drivers ya kou na matura mau hawkers na aria me stage thiini hetukiri na aria me kou nie na timu yakwa band tukoragwo nayo tuthia hau rucini rwa Friday every day tugakorwo na kigoco na mahoya na tukahunjeria andu acio tukamahe mwihoko wa gutura rucio tondu ithuĩ na ithuĩ twagereire kou nikuo ndathiũrũrũkaga na tu CD ngiendagia na koguo no nyendaga kumonia o uguo mwanyonaga ona inyuĩ miturire yanyu Ngai no amicenjie o uguo acenjirie muturire wakwa koguo ni kurihaga tondu nduri hindi ungirutira Ngai wira ucoke winuke moko matheri uguo ndoiga wehokaka kwa Ngai nake no nginya ehokeke kuriwe no agethi na ndako ndwetwo Kamahindu ni ndageithika muno Kamahindu ona oringe hau murimo Karoibangi no hau akirio hau Karoibangi kau ni nikuo ndathomire thukuru yo yari na hau Karoibangi ni kwete na muthuri wetagwo Njagu tugathoma PCA ya Neema muthenya wa Sunday PCA ya Neema hau uguo Karoibangi hau uguo ni ndamiona tondu anga nikuo twathia fellowship ndio ndathomithagia na hau
o kuu Neemeo. Haya, ritareke tuyuria atiriri. He gospel he aine a gospel mwarumio kurumio. Kwa kurari kwanyita na uguo. Gwiciria gwakire na mubango maundu mothe mekikaga ni undu wa Ngai. Na gutiri undu ungikika Ngai atabangite. Na koguo maundu mangi magikika ri riu kuriganaga na mundu uria kuoya maundu. Ni ru mundu ona angitinda hau agambe kuma rucine nginya hwaini ona ndingiona ta he undu areka. Tondu kamwaki-ini karia ngereirio ga guturwo ngiuka ndurwo nigetha nyine mbeu ya Ngai ndagereire mathina mari maingi muno na ndendagwo nigetha njehere thiini wa utungata wakwa uria njikaga njehere ndige no na niĩ ngĩonia mũndũ ũcio na ngĩenda kuonia andũ acio atĩrĩ ũngĩhũrwo nĩ thũ hingo ciothe wehere wonanagia nĩ wahotwo no ũngĩhũrwo nĩ thũ ũgĩe na hinya wa gũgathiĩ rũciũ ũmonagia hatirĩ ũndũ mareka na koguo mangĩhotwo no gũkũnyita megũkũnyita mbaru so no nginya hingo ciothe wakorwo nĩ magerio ti ũtinde ũkĩina magerio-inĩ mau nawe wĩingĩre magerio-inĩ mau wambie kwarĩrĩria magerio mau mũndũ nĩ kwehereheraga magerio-inĩ mau ũmahotane no ti gũtinda nawe ũkĩmarĩrĩria atĩ kana ũkĩcocera ũkiugaga atĩ kana gwĩtetera ndũgetetere ũndũ ona ũmũreke mũndũ arie anoga nĩ agakira na Ngai mũgũteteri nowe ũkaria ndeto ciaku na mere guo othe mũrauga ũguo tiguo ndĩmũĩ o mũndũ nĩ ari ũrĩa oĩ mũndũ kwĩ mũndũ ũngĩkũmenya na ũrĩa angĩenda we kũringana na ũrĩa gũthũire kwĩ mũndũ ũngĩkũmenya na ũrĩa endete rwĩmbo rwaku kana ũrĩa endete ũtungata waku. Is it hard mũndũ kũgĩa na breakthrough ya wĩini makĩria wa gospel gũkũ Kenya? Tarukairi tukanini karakwirorera mwanake munini rakwirorera handu uriagiria kuina gukinya atiri bono rwage na breakthrough ni wira muritu kan what happens ni hari na kundu Ngai ageragia mundu na no ugerio nigetha ukioneke atiriri kana ni ukuhotwo kana ndukuhotwo nigetha Ngai amenye kana ni agakwihokera rucio no ungikorwo tari na mundu na mwihoko munene ri ho atingikorwo he hahuthu torora nani ndanageria kundu kuingi muno nginya kurehe nyimbo guku ngageria gutwara kuria kungi ma station maria mangi at least ihurirwo hindi yo ndainite uyu ni we nyonekana ni ngukiguika ona tukahuthira ringi o tubesha ni tukugeria tondu gukiuma gwitu gugiuka Nairobi ri no tigiti na hindi yo tigiti ucio no wagwithukuma na macani ndiratua kwa mundu no hindi yo tiri uri ihinda riakwa riari riri riria Ngai agakinyia te rwimbo ni rukamenyeka hindi ya covid hindi ria andu matagakorwo na mwihoko ni magakorwo makiuga nie ndi mbeũ koguo ndigukua ni undu wi mbere yakwa na ndihohaga na koguo wetikia uguo gwitikia niguo gukorwo haya ndaigwe na rwimbo rweru kana rwimbo rutari rukuru muno rwetwo atia ruru ndirainire ro riu thutha ndirainire ndukandekie Ngai ni ati urenda kuga ndirenda kwira Ngai atiriri he hindi uthiaga ugaikara na arata ugeciria nio na wathie waikaikara ukona tio tondu ni ukwihoka mundu ringi na mandiko ni mauga mundu mwihoki mundu ni murume wahota gwiciria ati wina gikurubu kia andu ati riria ngagia na gathina ni ngahurira ng'ania na ndaka ndiganiria no hindi yo wiciritie ng'ania ucio niwe waguteithia ukamuhurira akwire ndakorwo ndanengera ng'ania koguo ndiri kindu ndakaba turigwe hanini nigetha coka tuthome ndumiriri iria itumitwo guku thiini wa studio ni tumirwo ndumiriri nyingi muno ni andu ta Stefano Mukuri haria ikino ngogo ya ranjira atiriri geithika na ungeithirie ruce muno mundu ungi wacoka njira turimbo rwa mbeu ya Ngai rwatambire ta mwaki wa roru donire YouTube une Admilo Kingori wa Magumu aranjira donire YouTube rukinyetia milioni 4 rwina views milioni 4 na ngiri 300 4.6 million yes 4.6 tia nendo cina doige ni ingi muno acio ni andu ingi riu ne hau neho kanyamu gaimaga mangihe mundu ciringi andu acio ri ingikorwo ndi mundu umwe mutongu muno na ni njui Ngai witu ro agukinyaniria ihinda riu ria kunyita mbeca ta icio ritire kunene no murihagwo kuringana na YouTube ni turihaga ungikorwo thina ni ukorwo toy ati ni kuri registergwo ugeko no tondu ndaikari ona ni ihinda inene itari ndamenya na mbeu ikithie pio itari igikinyia nginya ona ringi milioni 2 itoy ndacoka kumenya thutha gwe kundu ku register go nigetha ikorwo igikuhe mbeca na ngikirigister na riu ni ngiriagwo ni YouTube mundu gwa njira gogithia nigetha tucoka tugitigura baro ni mundu gwitwo riri Anthony Kifushi one former PPO wa guku Nairobi ya njira atiriri reke ndimithomere andikite hi bwana Njoroge pass my compliments to that guest I also love the song Mbeu ya Ngai well done and stay blessed amen Kifushi former PPO Nairobi thank you so much akora kuria kianogo ni kuria mwena wa Embu ndetire Kirinyaga ndageithika muno wakamire tugite ruburu wajira rwitagwo Ngai ndukanandekie Ketombe tigwe Ngai ndukanandekie ngumenya ni abira watinira ni Ngai niguo wacoka watwira Mbeu ya Ngai ndio maga ndacoka ndauga Emmanuel mwiki wa maya riu tukiigwe Ngai ndukanandekie asante
Aikawe kidogo ndo barona ngothimeire ni kanya ga ku dance ndakwira njohetwo muthi uragwa taweje ndeigwa ta ndejera nginya ndi majira mwire okira dance muthi ndogo muthi utikire ukongwera keheo kiwe niguo niguo ireke mere mahorere uguo inda ria rwimbo no riuka what was the idea rwimbo ndo na wina nginya handu hena gangster ndo maroka nginya no gatunyo gakari rwimbo rwa ndaruinire ngiikara hinda inene itari ndaruoya video ni kurigwo rwimbo ruru no rito muingi muno tondu ni rurario horo nderaga tu Ngai akareka tu thabari no ndambiririe ya wini no tungata wakwa areke tu ndekie wega tondu kwi marambiriria no mkurikiriria kwa kwina thina muingi muno tu ndahoyaga o tu Ngai atu agateithia ndekie wega
Mheshimiwa Kanini Kega ni muwe ni ndimuwe ajira bro niwe wainire ni arega kuhurira kanjira uguo akinjira rwimbo ruu rwa mbeu ya Ngai ni wainire tondu no akimenya ndi ndatetwo ni riu ndakioirwo riu ni mbeu iyo waugaga uhoro wayo and I thank God for that nyimbo cianyu ni ministagira andu na njira nene muno ni mumenyaga impact ire mukona kuri a Cristiano kana andara marumagira nyimbo cianyu ungimenya ringi wathie no iri kwi ndi ungiina wigue tari we ureinira ugiciria niwe tondu taru mbeu ni ndainaga ni thina uria ndageragira ri acokire gukora kwina andu ingi mari na mathina maingi ona gukira maria ni ndanagerera na koguo riu wathie handu ringi wiguaga mundu tau ndanaigua tungateri makiruta wira makanjira nie wainire rwimbo ru ndi gitanda-ini thibitari na warikia kuruina uguo ni no gukira ndokirire ngitwara tondu Ngai ni arutaga wira na agitikira kuhonia mundu ucio kugerera rwimbo ru hindi urathite PCA ya haria zima man 2 weeks ago ri ati waruhiuririe ginya ndore bagina tuna wa Girodi kana wa Girodi ndajira kana wako ya kana wa Girodi wa kanitha ucio ati monire mundu wiko ina marona tugothimiire ikeno marona thimirwo ikeno tondu andu ingi manjoire ngena gukiruga but ni kuri hindi mundu akihoragira undu na ihinda ria guo niguo umuthi riuma ria kuhorera haya mundu ungi wake na ni mundu gwitwo Mwalimu Weston uyu ni mwalimu ageithia ruci ni murata wa ACK Moya Town Church ni njirega guthi kuhunjia kuwe Sunday service kugo ni uthiaga kuinira andu ni mwitagwo ni twitagwo muno kwanja riu o weekend ni tugukorwo na crusade tukambiririo muthi Friday tukarikio Sunday na taru Friday taru ugithomo kiu tuguthomaga muthi gia Friday ndigi postpone ni undu wa ugiuka guku muthi koguo ndakirugia nginya Sunday koguo aria tumanjetagirira haria Kiambu matwagire to ni manegenaga muno matwaga maeterere Sunday afternoon tuma kanitha tugagithomera riu hau nigetha turihirie muthenya wa muthi ndukore Lucy nyimbo ciaku andikaga thaa cigana nari nyimbo citu ri mostly nie nyimbo ciakwa ri ciukaga na chorus na ringi ni ngwikora ringi ndiruinire no ndageri kwi rwimbo ru ndiraina ni rwau gucoka gwikorona ni nie ni rwakwa ni nie ni Ngai uheire revelation yo akwa nginya melody ahe melody na ni thiaga ringi kora ungiaga kuminyita wega ikorwo nduma roho-ini ri kana wikarite o uguo nduri arati thiini wa spirit ri ni gukurira na koguo ringi mundu ikaraga ringi na thimu hakuhi ru rwitagwo uyu ni we ri ndarurekondire utuku gereire gathina ndagereire kari karitu muno ni hingiirwo nyumba ni nyandikirwo ndi mwandike ndi mwarimu ni hingiirwo nyumba ndina thoni itura na kuria guothe ndi na hindi ati ndi mwarimu na riu ukihingiirwo nyumba na wina musara no uroneka tari guita ngora itanga mbeca ciaku na hau niho ndaiguire ndagera ruo ruingi muno andu aria manjaragirira ri ngimakorerero hindi maritie ndeto ciakwa ciguru riu ndiathire na ruo ruu ndeinuka riu ndakoma ndiuka ni ndu wa gwicirio nduria muno niguo Ngai anjariirie na rwimbo ruu maikarite thi manjirire nigetha mone uria nguthira no nake Ngai akigarurania miario yao akimitua tuhu giki ndio ngukuria atia he ndugwira igua atiriri dada yo niri mundu na kuringana uria wari yaro uria uraria ikaro uria uraina na yana kuona oki dance ikaiga nirona ta yagia dada ihinda ria Ngai ria kinya ri maundu mau matikahingiririka na ithu tutire thina na kwamba gutungata twambite gwiciria horo wa utungata muno makiria tondu ndungienda kugia no ndu twikete he mundu uratwika kihinga kana muhinga wa gutungata Ngai tondu ngiuka wambie kuya position ya Ngai we ni guthira uthiraga no ndugu igikwa ni gwikia application no ikie no aikie ngikienda no hau ni tukwarireria nake kuringana uria mwathani egukindeithia no ndire na ihenya ati kana na kwenda ati kuu kutanyera kuu ni ngwenda kwamba gutungata Ngai muno ndaugo tondu ni joni kuhena namba yaku ya thimu na ni he ndugu ringi ndigukorwo ati kirora ati uria ngithi kumenira kanitha kwao iraro uria ngiinaga mbeo ya Ngai gwake muci very true agiona ti kwenda mendaga no kwenda guthukia o maigue tu ni makwananga na mathukia muturire waku uguo nginyona thiini wa kwaza thiini wa ministry no turi ya wini utangikorwo wina roho mutheru na haha haku hahuthire wega ugucamania na magerio maingi muno na hau niho wonaga tugithirira ukaigua ni hari mundu wainaga muno no tha ici ndangioneka tondu mundu ucio ringi ni aregire kurumirira njira iria yari ya Ngai uri ikaraga tene tiguo riu ikaraga uri ekaga tene tiguo ekaga ni athiri akigaruruka na agicenjia muturire uguo hendaga utwarane na Ngai wega Ngai akunyite guoko na nikio ndiraini Ngai ndukanandekie tondu Ngai angikweherera we watuika mukebe mwiritu urenda kuina akinye hii level tere uri kana ona haya ekwanjia kana mwanake
uraigwa ena mwitoto ucio wari nona gikuria arari kuria kanyumba kale rajira kwa uraga hindi uraigwa utari na hinya mundu ajagia atia angianjia atia ndaka netono wakihurire ime niguo mundu no kuingira ingiraga studio no guinge mwira oke athie studio kuma hau twambiririe kuma hau ningu mu support hena andu ndana support hena andu ndana rihira studio hena andu ndana nyita moko makoya video o tu nige tondu mundu ni akuririe na kwira ndenda kuina no ndire no hoti ni okire aingire studio athie arekondi rwimbo riu kuma hau tuhuranage na rwimbo rwiho tondu rwina ku thiini rutingiteithia mundu no nginya rurute rume rwauma ri tumenye uria roiga na tumenye rukorora ruguthie rurorete o kana rurorete o uguo no guinge muteithia rwimbo rwega ni taki a good song. What is a good song? A good song ni rwimbo rwega ni riri ni rwimbo rwina rungihutia Ngai na ruhutia andu aria urariria rwimbo rutari rwaku we kiumbe rwimbo ti rwa kwegathiriria na mostly rwimbo rurario horo wa Ngai uria tumaga tuture muoyo Ngai ucio wakumbire ni uramugathiriria. That is the praise. Ndendo twe kiugo gya gutumiriria tugithie weekend ino turacokia ciana thukuru na kamucara ni twahuthirire mande tugicoka ri turetio school fees mwene nyumba ni ucio na ndimenya ni kiguma mweri 25 ni gwajagia kumuona ndimenya kuria maikaraga thiko ici ciothe magoko hindio kumuona na maundu mangi maingi undu uria wiho ni atiriri Ngai uria twihokaga ndahana mundu na nduri hindi ukehoka Ngai aguconorithie ri kana ri kindu twateire ni witikio maundu maria mekikaga tene nginya ciamo ciria cieragwo cia moriru ate no wokiraga okoya bagi ugatwara mwana thukuru na nduri onaki no witikio waku ni ati tugikinya ngeti-ini ya thukuru Ngai agukorwo provided. That's the faith ingienda andu magie nayo mwitikie Ngai gukira uria mwana mwitikia riu mugie na witikio ngi wi iguru makiria ati Ngai ucio wekaga ciama icio uyu waheanaga ndurume kihinga-ini utiuma nyama na mundu uria ubangitwa thiaga thinjo eho no Ngai aga provide ndurume kihinga-ini ona riu ari okuona no aringe ciama icio andu ni mamwihoke na mamwirigirire uria utari school fees etikie Ngai ni akamuhe gwikinya mande o kuria ikoima Ngai ukumenya we watungata Ngai no rutire Ngai wira no mwihoke ndungi mwihoka aguconore niguo yes ndero tuhe namba yaku ya thimu nigetha turiki tondu mathaite tamakane mathira very true is okay na wathie YouTube ukungora njitagwo Rusing'ang'a waingira Facebook no Rusing'ang'a namba yakwa ya thimu ni 0726 691 691 0726 691 691 nituthia magongona mothoni mohiki kundu tutathiaga no irafu twihurire utwitire wira nituguka tutungate hamwe nawe na Ngai witu ni aguturathima na ni muhanaine muno na Winnie Rose Wangui. Winnie Rose Wangui ni kairitu kamurata gakwa twathoma nako tene Sunday school onako karereirwo furu twathoma nako Sunday school mena muthoni wa mukiri haija aciothe tugerete rini imwe ya furu gospel twathoma nao Sunday school no twathiaga maguru matheri gutiari iratu asante katurikiria hau na thengio muno ni ndu wa gwitikira guka na ningucoka unji ningwenda uhe namba ya your friend Florence Muriithi uyu wa rwimbo ruria no aruona i nitukumwetha asante thank you muno thini wa studio tumana mundu witwa Luceng'ang'a ni muini wa nyimbo cia gospel kana nyimbo cia kugoca mwathani no muthe tukugwira uini wake gita kiheo kiria twina kio twina mathaga maingi muno na aini ingi muno na turigeragia kurehe aingi ora twahota haha o muthenya wa Friday tukakungwira tukamamenya na tukaigua uria magikaga hau ni tugutira tabaraitu ya muthenya wa muthi handu-ini ha my colleague kama waka Ng'ethe na crew yothe ya Inoro rucini turakwira good morning nigucokerera mohoro maitu mathaa 3 na nenda tugigwa rwimbo tugutigana rwimbo rwa Luceng'ang'a rwitagwo Emmanuel asante.